Ndio wathi na kuria uko wathi na kuria mahenya ri wiragwo ugathi ugakorwo wi sawa ati hinya ndure handu hangi urahuthika tiga gwika atia uhoro wa gutengera tiga gutengera ri mwagithie nake ri na kuria na hinya nake gukua ri ukahotwo aigone kampuni ra kurugamagirira ikona no kuhotwo rahotwo ikagukorekia Nikiona mwenyewe Ndio akija thimu cia mivire githaka nimera wa matigathie na atumia yao na makoro makirorwo muno by the way matari mari kiono ko nita kindu ta World Cup marathaka makoro makirorwo muno kuragio nganie ha ikiareka na mena nginya hada World Cup igathira ni ndu wakwa kugayania mahinya tondu riu ri wahota gwicemania na ngaro kuu ri nayo ngaro ri igute barabara agute barabara na githe ndu akimenya riu ugiuka guthaka na ndukire nginya na hinya ndiru kuona riu ni munike wona ari gugithii uguo riu kuri andu mangituika ati nimegukuragira kiroto giaku na tutiki what really happened to mundu gwitwo James Warachi no kono wainaga by the kana kigira thino wa biacara ingi kana hi akihingura kanitha tondu ngora mundu ahingura kanitha rigetigana na wini ucio ahingura kanitha iyo ndu cia muthembo cizo netha tutirigite kumuona na riria mundu witu atuika ati narambiriria kwagaga uguo ri ni twenda wika tukiuragiriria mundu cia gikorwo athire ku niki areka ainite rwimbo rwega uguo ri kugituika ati thiini wake gutiari rwimbo rungitigo ru uru rwa gikeno kia iguru na akiaragia uhoro wa barabara cia thahabu na thumbi indo icio ciothe tukaheo ni atiko mamuthia otherwise we no tuthiete na mbere tukienjoya kiru kiragitwo thiguku ino ona okoro aithiramu ni maratubitiriire wandu choti chenjire Maiga yao mekurio muthi na ithuĩ turenda amarie rucio na riu ngauri atire rucio koguo no thigukuru rucio atiriri no thiagazetirwo no thigukuru kiri gazeted na thiĩ twĩtagĩrĩra atuĩka kiria revoked nĩndĩreciria rĩ ho by the way no rĩu na kono kĩrĩ we no ngĩtindanĩra nayo yake gũtirĩ tondu ni no ngagĩũkwo haha arabu no gũkwo haha ĩno akĩrĩ ceceni nĩ hana ceceni ya borithi ndĩhingagwo koguo no nginya ũkariboti Kanure kwa sasa ni higeto nginya railway station. Kiroga nita kwa sasa ni geti higago. Onogena biashara yako enoge. Biashara yako enoge. Na utuike ati muthirira akuria. Wewe miandike ni sasa ni. Onogoro wendagia kile mboga. Vegetable station. Ora muthirira ndage kuria 24 hours operation. Ugo uthiaga with a station. Station has to be operational throughout. Kwa nini kiori ona tungigeuka guku? Na gaikiwa no wega tondu andu no mathiete na mbere gukira thio ara mainukite to kuri andu magithiete kuri andu mathiete by the kuri andu maicagi-ini guthii kona akiri andu rakora tere akogwa kwanyu ni gatundu ri kana hanyunirie no yathi kamangu ri na wina ciana inya ri one handu ha guikara guku Nairobi na ni uri kamugunda kura kwanyu mamwanyu ni ari magathukuma na mboga ri neguo mukaingira kamatatu kana ukina kari gaku thiku icio ithano ri muikare ku neguo kira ngikiritie muno andu mathie na ku ri ni hare ya thiguku ici irokeire especially we mwandiko ri hare irokire no wamenya ringi na ringi ni hakinyaga handu tukari hard to mouth riu no hagirie ninge undu ungi by the way tarua gikoro tarua ko ni ta mundu ta Saimo ri na gwito ni hare gaithece ri hau gaithece ona mami kana baba ngiona ngiaga ku ri marake me hadi na problem ndenda hakwa njake ni wetha wona ndoka gicagi ngona gwa kurara na hanyuna Ola ki ya thita cio tukwina kamutaka ya gaku ni ukuma ogeria ora na tondu gwiko na uba gato cia uba leko uba ani wega tondu ni ugwithia uba na oikaraga si mama ni ndo kiinuka kana githora ikia matefai tondu ati no inukire gicagi gatundu ora mama mwanyu akigwetha na mikondoro kuria kwarira na ite anyitithanagia ite Ega no come. Leo tekeni una komira gicagi. Na no igwa andu baigwira ati bakiuga atiri. Tamagadari aka gicagi. Anu me yondo by the way. Oiwa, anu makiuga ati no aka gicagi. Mundu akoya roni. Agathi akaigira na nyumba ya milioni 3. Aka nyumba ya milioni 3. Gicagi. Na wikara ha gitothua. Na gicagi kwanyu ri. Ni haria ngira eta wata haria ngira. Ha ngigajo. Abuja thogori. Jomoko. Hau no gicagi kwanyu.
Atondo ndone maragira ndo akita kwanyu. Ate ndore gathonu. Ate mundu ndate gukona gathonu kwa gicagi. Especially no andu amaruga. Yes. Ona magetha ite. Ucio niguo thina uri umwe mariaga. Ucio ni mariaga proper by the way. Wakoraga atiriri. We no uinuke kwanyu. Na no gacoka. Yes. Ukainuka no gacoka to ti haraihu. Turari uhoro wa area ici. Nditiguo. Weke yake uteithio gukaha membure. Ugigatia. Ugiaka hau. Ugacoka gakora kwanyu ri. Ni hara hetagwo maguo. Yes. Kuni kwa kwanyu. Ari muru. Ndurenda gite kia MCA. Uri arakora kuga gatiriri. Ucona tu wa guku. Ndari akagathonu andari gethonu. Ukunekera mundu mbia citotwaraga Nairobi. Kana le bia na bia cia gwaka. Ege kwire. Ukaherwo riboti. Rege. Ni andu. Andu a campaign yaku. Aku. Ala me ground. Makwira atiriri. Kudu urahuru muno tondu ndwakite. Wanyita. Yes. Tubetha turia uratigitie kana kanyamu kangu wina kori. Ugathie ku gathogothania kanyumba ka 1 bedroom. Yes. Na ni hau. Mundu tagakoma. Ona bana ica ndo gwikira. Mundu takarara. Thina ukagira riu hau. Riu nakiendaga wina ugituika kwanyu gwiko ni kuraihu ri. Ikurutuga ni kuraihu. Yes. Utangihota guthie na ucoke. No ucoke ri. Ego ni tari uko ni taguku migunda no turakiuga riu ino ega tundu na kuria kugena Ngai na guteithĩtie uko Nairobi ri. Ndutigire andu anyu ara mathari na mahinya. Make na kou. Make na kou. Na nio mena kou. Riu we uraka nyumba utagaikara na nduikaraga nigetha ukenie muingi nigetha andu matige kuga ati nduri waka gicagi na ndukarara ona waka na ndukarara ona ri ai ni pesa icio ri akari cinyite joe ciana ciakwa ndicitware Dubai. Yes, mati makene kuria mithanga-ini na ni matware kuria gwitagwo Egypt magerorere nyamu icietagwo pyramid. Tanie Digo moko-ini ma mundu aigatira ndari githunu gicagi. Ndari akagicagi. Ati kuinuka gicagi araraga kiubu. Ana di kiubu. Aza. Oiga onyitera githeri mamu wanyu. Oiga. Nani wewe mundu basi ndabara kwa mundu ekagirwo pressure ni undu wa arata uria mekuga kana andu uria mekuga. Ona andu ako kwanyu agirewa makona uhoro ucio ere mwathomaga nao kana your neighbors. Ona to your neighbors ona aria by the way mugikorwo ni andu anyu muri oku mugunda-ini oro ucio. Ukaga ringi ni mwana wa brother ya baba wanyu ni oratambia uhoro ucio. Arokite hwai no cia sikinya thenya ni ndegure indo ciambiria kugucio ku ndiramenya ni ite nigetha one ha gukoma. Ora roko. Ate uigua kwanza waiga ate ona ngiukana arata gicagire ndangiona handu ha kumaigiria uratiriri ha kumaigiria okoro he hori na ni kwa mamu wanyu ku uri na kana ni kwa ciari aku ku uri we giki ngurang'ang'anira niki niki giki ngurang'ang'anira gutinda ku ukigiana na Ngai ni akurathimite akwa kwanja mugunda nginya guku kiria ukara Ngai by the way mundu aikara guku Garden Estate. Nena kamucie kega. Ukara na mucie wake mwega. Na kamugunda ukaike emwe. Wacoka igwa atiriri. Ati haha gikambura tondu niho. Kwa gicagi kwao ri. Ena mwako hau. Ati mugunda gairwo. Ati akwiraga ndina miciiri. Ati guku na wa gicagi. Na mainukaga maita maingi muno na family. Onake no ndari makoma ona nyumba yo na muthenya ono umwe. Ongeraria angi kuu. Mathia magacoka. Na uraraga ungihota kuiywo. Uraraga ungiga no gugutuo. Yes. Oru magirwe kwenda maroro muno. Ego pressure. Pressure ya arata. Oru magitutengeranagia na muri. Ringi na ringi ni priority ni kumis priorities. Tondu riu ringi na ringi ni uroraga ukona tima gutinda mekirirwo uguo muno. Muda gutinda mekirirwo uguo muno. Ni mekwenda ringi tukahuthahuthia. Tondu ngituika ati haha
ati baba anyu ne agurite migunda ya Gitothiu agukuruiru ne agurite na ku by the way ari na eka igiri na Kea kiendia agitigo na eka igiri na eka igiri na eka igiri mwe brother inya we Ngai ne akurathimite gitiguo we Ngai agakurathima akweka muci haria kiria haria etagwo Memburi no Ngai akurathimite akwa muci wacho gatinda ukugitugia ati wina mwako tene uraka gicagi ate nigetha ungithie na arata ni mekora handu ha kuingira arata kwanyu atakire arata mamwanyu arata nguru matware kwanyu gwaku kana arata kuo ngimatwara ku gwakwa unless ukorwo ati ni igongo na rina riona ku kwanyu ri unless ikorwo ni igongo na ri no ni gugituika ati kwanyu ni tanyiri ta kuria kwanyu ri kana ni Kirinyaga ri kana ni na ukunya hururu ri kana na kuigwa kuraihu ri wanyita riu tari gukuma Memburi guthie hau Gitothiu ari kana guthie haria gatongora ha mundu gwitwa Munwathi ri ani rabatara uba aca ungithie maguru kana ona kugituika ni gwaga biu ona uba nduthi uguthie na nduthi wega nduthi no kinye no ratugia guku gitwiraga ati uria wina moko ni uraka gicagi riu ona no turigwo thina aku niki ndio no tukarigwo thina aku ukarigwo message ndukira ukire ka project kangi kegega kaundu kangi acio ndi andu aria ngwenda a wash no maruta mawira ma mithemba ruteo nagire kuria guthambiria mbeca nagire kuria mbia icia guthambiria kana mutumia no urauga ati ni arenda ati gutwaraga ciana arako pressure ati atwarage ciana gicagi kwa hingwo thukuru gicagi kiriku ni gicagi kiriku kiu gicagi we kondo gicagi ni kona we ku gicagi ni ku gicagi kire kuma keno guthie na ku mbere ona keno agitwikire metropolitan ona keno ni Nairobi keno ni hakuhi muno ndungiuga ati uraka haria keno ati waka muci ati wikaraga thika ni kuo wakite no ni uraka gatanga ati we gicagi ati ni uraka gatanga muci gicagi ina kamwako hau gicagi ena waka kanyumba hau nigetha twaino koko na akwa kuigirira kuma thika nginya gatanga ngigwa thika ni kwa ithio bom gatanga nginya mbere ya ngiria ya matatu ira yuma mbere yangu nikumenya gwa gutwikaniria ukurigirira ukiringirira no nginya mbere ya matatu ari koguo maundu mekwenda makirorwo muno but all in all mamba ni sawa giokati no tuthiete na mbere na thiguku ino ana gakihoka ati Ngai no mbere wathite na mbere agiturathimite nigetha tumitwikanie na njira igwete nigetwo Man Simon ni nani getwo kata tukihomoka tugacagura andu eyendi tugacagura andu akoroku na tugacagura andu matuturirikanaga. Let me tell you one thing na ngwire atiriri kira gatumire na gakinya hau ri ni tondu bururi witu wa Kenya na guo ri he kaundu gatakathiaga wega he kaundu gatathiaga wega ati taru hindi kata ungitwika ati ona ni rari mo wana marajikeirie kura ri ndiye kana wenda ukwenda guteithie we personally no anyita personally no gutigwo maundu ma operataga asa mundu ucio hau nigetha okoni barabara arathondeka ri barabara ni akugerwo ni andu othe no anyita no ndangihota guka distributaga mbeca na micii anyi nigetha muge ni mwega na ndikonaga ateti aingi a bururi witu wa Kenya matietiragia second term asa na tondu ni atonya haria na ni amenya uria mukamwika na uria mumwikaga na uria mwikaga andu ri no anyita athi haria na kada tidanagira nawe aba ucokia mbeca iria arahuthirie na campaign ona to bia to horo wa ucokia mbeca to ni hari horo wa gukama na policy ni hari horo wa gutetera andu anyu no anyita no riu uratetera na ndu ici nacio akani magagucokia no anyita na bururi wa Kenya ni fani muno urutaga mundu rutite wira na mundu tarutite no anyita tucaguranaga na emotions most of the times by the way tucaguranaga na emotions akoraga ati nginya mundu rarutite wira Neikioja manyita kana wakora nginya mundu tare waruta wira bado ari oku ari oku tuthi turendwa gucagura na emotions no riu he mundu ucio njaragi uhoro wake mundu ucio witagwo mubunge asiraga gacira bunge ya Senate na bunge ino gitwitaga National Assembly maciraga magacira nginya mawatho makonainie na devolutions no anyita na kigina kira gigukinya thini wa devolution maundu ma mothe nio maciraga no riu ri thina witu ni ucio waigua ndakwira tucaguraga mundu ucio nake athie kuria ndangigutetera tonda ri sure
kana ni ukamucokia na murutaga mundu urutete wira na mundu takete utarutete othe ni muigaga thi tondu riri ringi na ringi muracagurana kwanyu ni undu wa kiama uguo no ko mundu ni amurutire wira ri mugaga atiriri ni mwega kiama kibararugama na ni ta kiama kirutaga wira ti kiama kirutaga wira na ti kiama kirehaga uthii wa na mbere thiini wa itura taru let me tell you one thing wira tiriri taru thirikari ria iko ni thirikari ya Jubilee no ni gukora kwi matura nanyita kwi matura mamwe mathiete wega na mageka wega muno when it comes to development tondu onoko mujubi so mwacagurie wa Jubilee ni hotete kurobi Ndiguo akarobe agatonya thiini wa ministries iria ciekuo akahota kwaria na nene okoro ni thitima ne kota gutonya gwa Kenya Power mukarehero ma transformer na maundu mania mangi to ni mundu ahota kurobe wanyita na ni mundu ukota gutonya thiini wa ngindo twitaga institutions cia thirikari akimwethera tondu bia ciothe maundu mothe matiethago thiini wa kiria matiethago thiini wa parliament na mundu aingira gutire mbeca gathie gwitia gwa kiama cia development aza we ni warie na andu aria me thiini wa honge iria ingi muteithia okoro ni uhoro wa mabarabara ugatonya gwa kura ugatonya gwa kera kuguo thi ati ni ukota gwika atia gutonya ni ukota gutonya na ni ukota kwaririria andu aku nigetha aria nao magika budget ciao cia mabarabara ri mukaririkanirwo hau kwe maundu matahitũkagio bunge ta mabarabara ni riku guthondekwo mathiĩtũkagĩrio bunge mathiĩtũkagĩrio bunge haha nĩ thirikari ugaga atĩ twĩna kĩgĩna kĩigana ũna na kĩgĩna thĩinĩ wa budget itu ya mwaka ũyũ ri nĩ tũgũkorwo tũkĩheana bilioni cigana ũna kũrĩ ministry ya mabarabara nayo ĩkaneana mbeca icio kana supply mbeca icio kũrĩ barabara iria twĩtaga cia kura iria ingĩ ciĩtagwo cia kera manyita koguo nĩ ũhoro wa lobbying by the way it's all about lobbying gũtonya kũrĩa ũthiĩ koya andũ acio metagwo kera kana kura kũmatwara kwanyu nĩgetha mone kĩrĩa ũraria ũhoro wake ni kuri mubunge utangitira na ndangika ugu wanyita riu kwenda kwira atiriri ni kuri mundu racaguritwo na Jubilee no ndari wira arutete wira ria arutete na kigina kiria tu onete kuma kwa NGCDF o kiria magayagirwo nanyita guti handu hangi ethete kindu extra ndari handu hangi ethete kindu extra nanyita na ni kuri mundu urehurithanirie nanyita arehurithania na aruta wira munene muno ati mabarabara ni athondekete macukuru ni agerithitie ni kuri na tabarĩra cia mai na utete gutonya ngira ministry cia mai ringi na bohoro muhetwo wanyita ni undu wa lobbying iyo atigira ni arehithitie thitima ma transformer akarehithia maundu ma muthemba ta ucio riu maundu ma mothe ni ekite wanyita no mwe mukiuga atiriri ati ai ni mwega no riu kiama kiwa rugamite na kio ri thina ni kiama so it's all about emotions thina wa bururi wa Kenya na nikiwonaga ringi na ringi atongoria itu ona macemanĩtwo ni macemanagia nginya kantini na kuria kungi kindu kia mbere taruo kihunjio kia mbere aria megutonya matonya mathi maikara thi makore aria mekuo mameraga atiriri na mwihuge andu ariku wihuge andu acio tondu tikuga second term ni mageka atia magagucokia koguo ri mundu ucio agatuika mundu very slow ateka lethargic tondu thina uria munene ucio igwa kata ndakwira the most unfortunate thing na bururi witu wa Kenya ni ati taru ngirora tha ici turagocire mundu gwitwo Kibaki arikia kuhuruka tumugocete muno ihinda ria kiumia kigima tumugocete muno tukirikana maundu maria ekagatia atwikire no 207 ni amenda kumweheria na githe to ithuĩ na githe ndarutĩte wĩra ona hĩndĩ ĩyo tondu hĩndĩ ĩyo ũririkane rĩ nĩguo tũraria ũhoro wa mabodaboda kana maũndũ marĩa mothe mararagio Kibaki ekire wanyita anekire first term na second term no ũngĩrora rĩ ona first term ĩyo rĩ no kwarĩ na andũ mamũhũraga na mendaga gwĩka atĩa kumweheria no ti wĩra atarutĩte it's all about emotions wanyita it's all about emotions atikorwo kĩndũ kĩngĩ by the way and the reason why wonaga rĩngĩ na rĩngĩ mũteti ona atonya gĩtĩ-inĩ akaremwo ni kuruta wira tondu ndari sure kana agacoka kana ni amurutire wira no mugeka atia ni mukamucokia no mukamuhagura kana age kuruta no mugeka atia muhagure no mukamuhagura aga kuruta wira ri angikarugama na kiama kiria murenda ri mukamucokia kwendu meciragia ciama nicio ciikaga atia cirutaga wira ti ciama irutaga wira ni gutigira haria mwahanda a leader mundu ngihota gutonya wabici mundu ukota kwaria maundu manyu na mundu ukota ona kwaria bunge-ini ona mundu ukota kurehe policy nginya kwanyu mundu ukota kumwiciria ageciria kuma mundu ra munene thiini wa itura rianyu
nginya uria munini kuma mundu mutongu nginya uria muthini acio othe ne kuhota kumeciria no riu thina ni atiriri ugaga mundu wanyu ndarutite wira no anyita tondu ndagerete hau agakwe ciringi 200 kana mutire mwamuona kana mundu wa mucagura nduri wa muona no ni regu kwina barabara irako no rakira ukaigwa atiriri kwina barabara irangirindwo ukaigwa kwina project cia thitima kuria thiete akarombe by the way no mukuru kama ugi atiriri mundu ucio thuiko mucokia no anyita woria gitumiri mundu akwira atiriri ati tondu kiama kiu arugamite nakio tikiega itirendwo guku ni mundu murenda kana kiama gitire kiaruta wira asa ona rutwaragio horo wa thirikari ya Jubilee ti Jubilee rutete wira ti Jubilee na tongoria ne tongoria ra twahandire na kiama kiriko na kiama kiu okorwo ndirutete wira ne tongoria twahandire na kiama kiriko na kiama kiu no ndungikira ati uge unyite maundu ati huru samuri na nikionaga uthi wa nambere yokiaga matura-ini uthi wa nambere uthio na mbere na kwaga unless tucenjie uria turathaka siasa unless tucenjie aria tucaguraga unless tucenjie mwiciririe witu uteti uguthie na mbere tunyihire tuguthie na mbere tuhinyiririkite wewe mwana icio thio na mbere uhinyiririkite tondu wa emotions gutiri undu ukoragwo wi wa bata tondu ingikona ndaike no ngure ndira support ngania nwanyita hatire bata tuthire tugikararania asa wajurie na ndira support uri ukura ndira support you na nguhe itumi wina itumi ri ni hega no ndari na itumi ri niguo wewe mundu hana riri bendera ambao inafuata upepo au andu hekwenda harorwo muno by the tondu ndienda kana analysis yakwa ri na andu ara jarangagia nao ri ni thikagirio kaigua mundu akira kauga atiri ndirakiregai ona no wende kuruta wira ona no wende kuhurithania uguo ona no wende gutonya maafisi macio ona no wende guikaraga njokeria na andu no the question ni atiriri andu acio ri ngatho yao ni riku nwanyita andu acio ri ni makanjokio na ndutite wira anyita uguo niguo guthia by the way ona ndikane ni kuria gwitu Nyeri kuria constituency ya Tetu ndikane kundiraigire gukirwa ati matire macagura MP maita meri marumaniriire we ugicagurwo ku ugikata wathie wira wao kana wathie niki ugithie kumekira ndiko matire macagura MP ati uri urari ho agacoka gwicane Tetu ndaigwite ukigota kiu you see it's quite unfortunate tondu kindu kia mbere mwamba mugatwara mundu utarawakirisha no tareciria mabataro manyu ucio niwe mwambaga gwikira nanyita mukarakara ndudu wake tondu ndari na interest yanyu mukarakara mukamuruta mugekira ongi nwanyita na ngari thone ndi ramurekire wa mbere ri akauga atiri ndie kiria ngwika nie njeterere kamucara gakwa na haria hangi ingiona kanyamu ga kurumaruma maya mangiri tigana namo tondu tari uri nginya ma MP maya wonaga guku ri ma MP maya wonaga guku na MP uci wana ku kwanyu no athia gutetere na atetere andu akwanyu aria mathomete na mangiandikwo mawira-ini ma thirikari na mandikwo nwanyita nekota guteta akari horo wa arimu taru kwenja gukoragwo na kiria okone arimu twigire arimu aigi no twende mwarimu athomithagie here and there nekota kuganie gwa kwari ona mukiandikaga arimu ri eto gukurutwo mwarimu kuma na kura areho na guku okone murandika nekota kwa athie TSC amere ati okone murandika arimu nie ndi na andu 10 qualified gutwika arimu na nekwandike makwandikwo no ri waiko no amenya andu amatiga gucokira tindane na ira we ori atagira ka NGCDF goko kagaya okara cia mani wa CDF agae mukagaira mukumanya mugwikira kina menya haria mukuriro hau theini uhoro gathira ni na maita maigine thukuru kahako karangi nikigwa ndakwira atiriri ni very unfortunate uria tuthakaga siasa itu especially electorate mundu witagwo caguranaga mundu witagwo caguranaga ri ucio no wikinyaga na ithagu ucio no we witagaga na ithagu niwe by the way tondu gwatuika na emotions nicio barere anene tondu tare uri let me tell you one thing ni kuredo makoreto aigi muno mararutira mawira ona me independent magacagurwo batuga independent na makaruta wira muno na makahota kuingira mawabici macio na na makaruta wira kwa kinya hinda riri riu kuratuika matigucagurwo tondu ni kwangia makira maraingirire no na independent ni ararutire wira no riu tha ici ri tondu ira naraingiria tujibebe araingira Jubilee araingira CCK araingira ngakiriku ati mutiko mucagura tutiko mucagura tondu wa kiama kiu is quite unfortunate
quite unfortunate tondu riu ri ni mwake muimana no wega mweke rogi tiguo okuga atiriri aikone marekirio na niguo ararutite wira ri o niguo maramwikire ri na niguo ararutite wira ri ai nie na ndirage marutira wira na igike marutira wira igirage me no ngagwa jigo kya mwico ugaga andu othe matire ngatho Weagetera kamusara gake ageka tumaundu twake hiarerira ukona kanyinjizi ndevu no kwarithia akaro akaya na kabasari exactly na gukiria tukiria twitagwa twa sitting to allowance no egukiria na akiria tungi twa maguta tuothe no ekuria etereire akimenya ati gwikinya ihinda riu ringi tuveta turia maikagirio acoke heo ma grants ma mitakaya na grant ya kugura nginya nyumba we ni kiki gikorwo kienda gutire taruke heo grant ya milioni 7 ucio no matakaya tu ucoke guthwo kindu gitagwo insurance kana insurance ya ukaga milioni akaigana rimwe uringwa insurance thitiguo niki kingi urenda riu gutire niki kingi urenda yo kuga na andu ane mwe maticokagia mundu maticokagia mundu ona ungi marutira wira uriku waruga mari makamena kiama kiu we ona ana idore mekwenda marore muno tondu turi nginya handra no muriaga development kabisa tondu iteici no nginya iritu igutura ihuranagirwo ite no nginya itura ihuranagirwo no tondu mwikaine history ya nyuri ati ona mungikwa wega inyu mutire ngatho ri ona mungikira mundu ukumurutira wira muthia gite iguru kiu no mukamuruta ri riu ri agiuka gwika atia wioka aikarira hau athie history-ine one guku gutire mundu ri wacagurwo agacokio ria keri either arute wira kia na hinya acoke nigetha agigatuika ati riauma hau akarugama giti kinena nene gukira hau na nikio igwa ndakwira atiriri ona tuguka 207 hau uguo ri kuri andu aitu maugaga Kibaki ndari mundu mwega na maugite ona eke atia ehere wanyita no ihinda riri uraigwa wa mundu wothe arugama ekire agika maundu macio mationekaga hindi yo no thimo ya mugiguiri irakihingaga eragwa ariria iganagwa ariria yaringa nguyu asante sana.